Arĩ ta njĩra ya kũrũnga mĩtugo ya oho njera-inĩ cia Kenya, thirikari nĩ ĩrugũrĩtie mũthako wa chess njera-inĩ ya Ruiru, mũthako ũrĩa ũrĩthakagwo nĩ oho njera-inĩ citiganĩte. Andĩki akaru ministry-inĩ ya mathako na rũhonge rwa njera makiuga ĩno nĩ njĩra ĩgũcenjia mĩgendere ya oho. Twĩna mĩbango already nĩ distributed chess sets in all the 135 prisons, na turenda both the inmates na officers makorwo magithaka muthako uyu. Twa launch uhoro uyu cituike cia kuhuthika nigetha wa mbere go keep the prisons inmates busy, tumeftie maundu maria mangi korwo makimagerera maria matigire mucie ona maria maragerera guku. Kuringana na president wa kiama gia chess guku bururi-ini Bernard Wanjala, mubango uyu wa kwambiriria muthako wa chess wambiriirie mwaka wa 2021 no riu ni urikitie gukinyanira. Each prison must have at least 10 chess boards. That means with the 146 prisons we need 460 chess boards. Our plan is to have 5 players from each prison who will compete with the rest until we have the national championship. Athaki oho aria megwika wega thiini wa muthako uyu ni megukorwo makiheo mweke wa guthomithagia aria angi thiini wa njera. Ningi kumahaririria nigetha ona mangikiuma aria magukorwo moi uhoro wa muthako uyu mauma no mathie matrain aria angi me coaches ona no makorwo makithukuma kugerera muthako uyu wa chess. Ino ni ceceni ya Inooro TV Ruiru na ni njĩtagwo Moses Ngige.